Uhoro waku, Kenya mbere gukuria atiriri, ni rwakinya mwisho wako. Ugakinya handu ukawish ona nduri moyo. Ukawish ona no ukue. Iyo ni lesson ingi turathomera kuria Job chapter 6. Murare komi Job arori atiriri nari korwo Ngai ajuraga. Ni rwakinya handu ta hau. Hau no Job akinyite tondu arora ruo rwake na kona hatire na bata wa gutura muoyo. Kiria Job aradesire ni rest kana uhuruko wa ma. Arashiria ati uhuruko wa mari no wonekanire angikua. Na nikiraiga nari korwo Ngai ajuraga. My friend, tero kwenkarije atiriri gikuo tikio aja. Ngai no koragwo na aja itu ya muturire. Na gutiri kurakinya mwisho Ngai atitikirite gukinya mwisho. Agikorwo wi muoyo ni kuonania Ngai ena aja yaku. Hena uria arenda we ukorwo ugika. Ni hawana kinya no kona gikuo thari kio solution yaku. Ungithii na mbere guthoma ibuku ria Job ni ukuona ati uhuruko wa ma no wonekanire thiini wa Ngai ti thiini wa gikuo. Tondu Ngai athanaga muoyo-ini na agathana ki? Agathana gikuo-ini. Na niturire twahitukira maundu maritu nitugire gukorwo twi strong na twiyumiririe tumenye ati Ngai niwe aja ya muturire. True rest no yonekane thiini wake no ti thiini wa gikuo. Uguo ndukanakinye handu reke ngoma akuhenie ati no wirute muoyo tondu uhuruko wa ma wonekanaga kuma kuri Ngai. God bless you. Thank you muno.